mwiroreri mbica icio urona hau ni mutumia wa kana first lady wa president wa bururi wa America Jill Biden warikia gukinya guku bururi-ini wa Kenya kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta International Airport na utore urona ni agetereirwo na nyimbo na nduhio ni andu matiganite akinirwo nyimbo cia kinduire cia guku bururi-ini witu wa Kenya na Jill Biden aena icera ria kuma tariki 22 nginagia tariki 26 mweri uyu wa February na aratanyite gucera bururi-ini wa Kenya na bururi-ini wa Namibia guku gitaro-ini kia Africa na icera riake ritanyitwo gukorwo rikigacirithia kugacirithia ndugu ya mabururi matiganite ma gitaro kia Africa na bururi wa America na kuria mwena wa airport kana JKIA amukiritwo ni first lady Rachel Ruto uria wi haria bica-ini cirona TV-ini yaku thaici etereire Jill Biden akorwo agicuka ndege na turia murona ucio riu niwe Jill Biden ni first lady wa president wa bururi wa America na White House kana thigira wa iregi wa America ni urekeneta White House irauga ati Jill Biden ni akorwo agicera mabururi meri guku gitaro-ini kia Africa bururi umwe ni witu wa Kenya bururi ucio ungi ni bururi wa America ni bururi wa Namibia na icera riri riake riukite thutha wa summit iria rekagwo ya US na guku mwena wa Africa iria rekirwo mwaka-ini wa 2022 ugiuka kurikirira na summit iyo yari ya thiku 2 icera riri ria first lady Jill Biden guku bururi-ini wa Kenya nirio rita riake ria mbere guka gitaro-ini kia Africa kuma riria atuikire first lady wa America na bereo atanatuika first lady wa America ni okite Africa maita mangi matano koguo wonganiria na rita riri ria gucera first lady mahinga maita matandatu make gukorwo agicera gitaro-ini kia Africa na bururi-ini wa Namibia riri nirio icera riake ria mbere no bururi-ini wa Kenya riri ni icera riake ria gatatu koguo umuthi ni ahingia icera ria gatatu bururi-ini wa Kenya no ririkanate maita macio mangi meri acerete bururi-ini wa Kenya hindi yo ndari first lady wa America koguo kuma riria atuikire first lady wa America riri nirio icera riake ria mbere makahinga maita matatu na makahinga maita matandatu maria acerete gitaro-ini kia Africa otoria rona ni aramukirwo ni first lady ucio ni first lady wa bururi witu wa Kenya Rachel Ruto niwe guthiete kumwamukira kuria mwena wa airport na kuringana na White House Dagitari Biden riri nirio icera riake ria mbere rirangire wega guku mwena wa Sub-Saharan Africa kuma riria ehitithirio kuria mwena wa America thutha wa gutuika first lady na ari guku maundu maria hihi angikorwo akiaririria kana maria gukorwo akihutiriria ni uhoro wa gukuria kana uhoro wa ku empower kana uhoro wa gwikira hinya atumia na ayuthi na uhoro wa kugacirithia food security na kugacirithia uhoro wa democracy guku bururi-ini koguo ni gukorwo agikira hinya atumia na kuma empower kumariria na kumatara uria mangihota kwiyukiriria muno itanya riake ni atumia na ayuthi kwa ihinda riri ni arathie na mbere na gukenio na nyimbo itiganite cia kinduire kuria ni mwena wa airport mwena wa JKIA oho ngimumenyithia ringi kahistory kanini kegi Dr. Jill Biden thĩinĩ wa family yao niwe mukuru thĩinĩ wa airitu atano maciarĩtwo marĩ airitu atano kwao na niwe mukuru arerirwo nĩ ithe mundu gwitwo Donald Carl Jacobs uria warutaga wĩra bengi na mamu wao kana nyina nĩ Bonnie Jean Jacobs na kuma hĩndĩ ĩyo na riria macokire ukihikania na Joe Biden mwaka-ini wa 1972
Na uguo rona ni ngari iria cigikuite First Lady wa America Dr. Jill Biden uria wamukirwo bururi-ini wa Kenya ni First Lady wa bururi wa Kenya Rachel Ruto na nitugukorwo tukiumenyithia maundu matiganite megie icera riake ria thiku ithatu guku bururi-ini. Dr. Jill Biden akinya guku bururi-ini aumite bururi-ini wa Namibia kuria nakuo arare na maundu matiganite ma ukuria mwena ucio atanyite guikara guku bururi-ini wa Kenya thiku ithatu. Riri niro icera riake ria gatandatu gitaru-ini kia Africa na riri niro icera riake ria gatatu bururi-ini wa Kenya. No maita maria mangi mere ma mbere okite bururi-ini wa Kenya hindi yo ndatuikite First Lady wa America kana hihi hindi yo ndehitithitio eta First Lady wa America. Koguo kuma riria ehitithirio riri nirio icera riake ria mbere guku bururi-ini wa Kenya na thutha wake kwamukirwo ni First Lady Rachel Ruto ni makorwo makiuma airport otoria mwakiona ngari icio igithii hau kabere tuguthii na mbere na kumenyithia maundu mangi matiganite megie icera riake na itanya riake rinene muno icera-ini riake ni gukorwo akiariria tumia akiariria ayuthi akiariria maundu ma food security na ngaragu iria ihiriirie miene tiganite ya bururi na akiariria uhoro wa democracy. Maundu macio mothe nitugukorwo tukimenyithia o kaundu uria gekika guku Inoro TV koguo ndugakorwo gicenjia mitambo andikitwa mohoro mecemba gutwehera mohoro macio tukumenyithia maundu mothe megie icera ria Dr. Jill Biden guku bururi-ini wa Kenya.
Sweetheart, I'm back from Dubai. It's my other life. You don't buy me dinner.